Good. Thank you muno. Ogithina mbere na kwirorera Inoro TV ire ni ithaa ria keri ria Inoro rucini reke twaranirie. Ndereti itu rucini ruru turamurika uhoro wigie ukui, mathina ma ukui, mawega ma ukui, aundu mona itua ria kweherio kwa andu a NTSA kuma barabara-ini na kuro macoke mawabici magathondeke mitaratara mareke wira wa barabara wa kurora mitoka wa kurora mahitia ma mitoka ukorwo ukirutwo ni thigari cia traffic na macoke mawabici-ini. Uhoro wa ukui na uhoro wa barabara kama gwakeng'ethe ndangithiria eika niko jaritie umodara makoretwo wira-ini uyu kwa miaka mingi na kwa ihinda inene niwo gwitwo Nicholas Bogwa, General Secretary wa kiama kiretwo Kenya Long Distance Truck Drivers and Allied Workers Union. Ali no taukua miaka mingi na ihinda iraya wigie ukui, mawega na mathina maguo thiini wa bururi wa Kenya. Angikorwo heuna wina kiurio giothe ndeithiriria na njira ya kundumira namba yako SMS ni 22488. Muthuri geithe karucini na karibu sana. Nikola muno bwana Kamau. Niguo. Na ndakira nikunjita. Na njoke ngicokeria maina wake na ndangatho. Niguo. Tondirega kuina kiroko tha taici menyete kuina hwaini. Ndaigua riu kumaru ni magira ni gatatu kagwajite kiriani. No ngodi no nakangeina. No ndakeina wega. Niguo. Ndikimwire ni ngathi kuria bodi kana mboko ni kuri wake goco. Ina cirigiragia. Ndio no gucenjia hanini. Yaga cirigiragia. Wake goco ndio no ndigioka na mutumia. No ndehota kuina no ni ninaga. Ni rucio niguo ndaigua iga. Ari hakio ikasarani na hoga kuro akiria bulina ando Abades kona Hamza anajeshi Abades mugaitheke rucini rwo muthe mukinyitanire ndeto-ini iyo atiriri bwana Bogwa kiama giki kianyure nundu wa mundu utakiwere na ni mundu wa muigwa ria mbere ri mukwa mukiruta wira uriko kiama giki gitu reke njuge ni gya kwaririria uruti wira mwega wa matereba a marori aria mathia thabari cia kuraihu na thabari cia kuraihu to guthii Uganda kana Rwanda kana kiria ni ndereba ciothe tondu Kenya long distance ni handu tangithie na maguru koguo na ndereba ma Nairobi agathie Mombasa ri no akoni kiama giki riu koguo ni twanyitanire na tugigithondeka tondu wa kuna twarikirie kumenya twahuthirwo uru muno ni andikia na nda matwandikite wira kwaga kurihura kwagiriire na kuruta wira mathaa maingi na ningi ona mibango ingi mingi matereba matakona ona gutuika tutire twahota gukinyaniria tondu naguo ndeke njuge ni nie General Secretary wa mbere thiini wa kiama giki koguo nie ndagikionekirie na andu angi maigana ona koguo no kiama kinini na no turathie na mbere tukigeria kwariria matereba tondu matereba ni andu magire na kugio muno ni andiki yao na kuthenio riu koguo na ninge gwikirwo guoya tondu andiki aria matwandika matienda tumenye right citu uria twagire kuruta wira na twagire kuruta na mathaa maigana twagire kurihwo atia na matiendaga na ni mamenya aria maigira kiama giki tukumathomithia na tumele uragire kuruta wira na na wagire kurihwo na riu koguo makwa mahana tari ndu citu riu koguo ndereba uria waigira nitukona wira munene muno tondu aingire mafutagwo wira tukaga gwa guthie tondu na thirikari kaingĩ ndĩnyitanagira muno nĩ etariganĩirwo nĩ horo wa ruti wĩra ya nyinyi rĩu tugakorwo tutire na mahinya ma kuhota kũmagitana na njĩra njega na nĩkĩo hihi mũtwĩtĩte haha nĩguo tugerie kwarĩrĩria na hihi mũndũ ũngĩthikĩrĩria ũthiĩ thirikari agerie gũteithania na ithuĩ tondu ndereba thĩinĩ wa Kenya Kamau nĩ mũndũ wa bata mũno na maũndũ mothe megiĩ ũtereba na ndereba ngiuga ndekũruta wĩra Kenya bũrũri ũyũ nĩ warũgama tondu andũ aingĩ ona tarĩu tuge ta andũ arĩa me Mombasa andũ arĩa me Southern Sudan andũ arĩa meku othe marategemera ndereba koguo ndereba nĩ mũndũ ũrabatara kũrorwo wega mũno ona nĩ ũndũ wa tarĩu mĩtino mĩingĩ ĩroneka ya barabara ũruti wĩra wa gukua barabara nĩ ũrabatara kũrorwo. Rĩu rĩ kĩama gĩkĩ Kenya mwambĩrĩirie rĩ na kĩrĩ na members aigana? Kĩama gĩkĩ gitũ rĩ twanjĩrĩirie 1996 mũraikara Kiali Association association Kiali ta association tucoka tukirealize muno makiria
yani ta association ya kugeria guthomithia matereba riria kwari na murimu wetagwo wa ukimwi ma hingo matereba makwire muno tugiciria twicirie kumathomithia ondu megi HIV and AIDS riu tukifoma ka association no ndu nitwacokire tukirikia kuria raisi ati association ndege tuteithia tondu association doge face mwandikani tondu tuonire urutumuru wa wira mpango wa wira niguo racangira muno mundu gukorwo akiatiririo ni murimu ucio tondu ndereba ndathiaga rutha ndari ofu ona no hinya gukorwo na family yake na riu ngikora takina family yake ndugwicaria family na kuja riu tukiteria tuonire riu no to transform the association a trade union trade union tuna hinya wa ku engage mwandikani na tumwire uruti haha mundu no namuhatiriria mundu agire kutawira ona na mundu agire kutawira ona tukirwa barane na muno na kinya kuhinga mafarafara kinya kuhinga boda nedirikana gona hingo to higete boda ya marafa na busia na ngedirika na mutiga ile mecoke akehorera thimu kajuria no cio ona ndikura utira namba yakwa no cio utongoretia no cio uhingite boda na ngoti mutongoria wa bururi kimwe ithu tuhingite boda to ne union ni to tra union ondo mezi ari urume ajoririe ka union ni wesa ngome akaine kimwe ithu turenda tra union ni akijira ndoiga boda hinguru andi ngemwana ithu turenda trade union ni no thimu ndaigure ari githani kama akegwire waino so to ndari marafa nie ndakomete mukawa ndiali kanora weta maira marafa na ndanya cio tukonie ndonire murango wa ngwiro riri ndiamenyire waringirwo nake thirikari ikiingira twaroga cera getagwa ndugo kabodi getagwa ndugo zina kuria kundu kuna ona ndurarangirwo ontondo ngiura na kegwe nuguo nituruyite na ngwe twakiruire tukigeria higwa moindo gahido tude yonyo ne de gayandirwo todo noki corruption ni yale ku twadi hada twadi na wade kani makasa makiri na bia nyingi muno magatora bia todo kile ko union no nekibake duru the first dede no da hotire kuona na ngikimwe madena first dede ma nuse no mutumi agire muri kanona ngirana na muno todo niwe watumye to union no ndia damu ndia kedora ko mutongoria wa bururi na ngituheo keheo union na to the 207 na ningera to 207 kinya 210 no twagiro ni minister wa ko diko mugwata to ni motigaire kejuga union na ajirie kumutawira wega 2003 bitu hawo good sege muno bago haterere thirikari ikinyaga ndukana te kuriganirwo na matereba wazo kwa ihoto cianyu ni ciagararagwo ni mundu ugwitwo mumwandiki uria mwandikite ni ngoda kuigwa ni ihoto ile ko ciagararagwo ni mumwandiki na uria andu anyu members aria wagweta ni ingi muno mabate ukora matwarithia mitoka reke twagine ihoto iria itarumagirwo na aria mamwandikite ihoto ne nyingi muno tondu tani cio imwe cio ni auda reke gweta ndereba ni mundu utagio wira muru muno ndereba aige Kenya matiri marua ma contract ndeta kwandikwo wira mundu athia akoria wira kerwo ya rori ni weyo kuruka Mombasa na riria waingira rori ni yo no waingira gikuine no wata kuoja weka atia warikia ungiga na accident mundu cega kuruga gutire mifango ifangitwo miega ya ndereba uria nginya kurihwo ni thirikari koguo ni wathi wira muikarane na muhindi umwe akotwa ndio hinde niguo muingi muno 80% then yo hinde ni transporters leu angiona igwa mararho ngiri 15 ngiri 20 ndantegi makirijo ngiri 25 kama na beta hizo na waigwa ni maraheo ngiri 25 mwisho wa mwenda rekedwa kaneyo mara ngari ne nyure maguta maige mara ngari ne tuira thifiringi no yo kore hiyo na ngetu thifiringi yo ekugete murigo wa mwene no yo rehirwo no ya tu spring kana ya hura kuguru wenu yo kweta gopachika wenu yo kuriha koguo ni kirona tuna matereba maingi muno kama une ndarigano no gukwira ati nie chairman wa union ithano thini wa East Africa koguo ngiari horo wa Kenya ndamenya Kenya arieri thini wa mabũrũri matano ma East Africa na Kenya ni kuo bũrũri uria
chairman wa East African Union da ko materfa mahatagiredio na jirana na muno ondo wa bele di hali farafara no kama wazo de yarodi aturera ya Kenya kei what ina da reform wetu no ya kumaro wada ina da fantani boy ya kumata Burundi Tanzania mafalori mara mangi no Uganda no Kenya no ko materfa marafu so matwali yarodi maleki okona mudosu rodio ogwe igana ayabiki ime hadi ya Kongo ezo kile farafara ayabiki ona igerie heho dana mudo akomuhorera bobo therefore no we ko uyu ne be leto adabia rodio ne be leto afoka atale mirigo kefokerwo ne be leto no we karanga ko mekedia boda na no we ngadi atuleka kuguru na tukaiga no kuguru kwa rodi ne kilo igana rimwe le atwedi kwena mweruke na mudo cio ni umwe ni leto agotume na kofix na ni horodo aranete muno na gukodo ko gazi mutire musai ni atigete athondekera petition no dakota metwara bunge ngale kia gukua na rere mutumio gweto Sonia Badi nominated MP ni hai go adna de na haria we bridge ya girigiri na ria da statement ya kwa todo ni nejoy ni ko provo ma provo kiro ma Ethiopia ni wana kido togetia MP besa ati hakane onde de kioi we bridge sitore yana ria da statement igugadu matia ko burem mutumio sio mena katelo ne yake ni yomo no ne akeje ya bogo geda gutaidiata gemura de na petition yeno ya zoda ke tomo tke de musa ina da ko ba mitwara bunge dwale da ya kuria matani boy masokio bila to do Kenya to na marori kamau girigana ma mrongo mugwanja na kenda ogetana girigana ma mrongo mugwanja na kenda according to the register wa dukiria wa marori wa ngadi wametokare otale ado girigana mwa mrongo mugwanja na kenda na mudoce na mutumia na ciana ithatu otale ado atano maita girigana mwa mrongo mugwanja na kenda ali marara mateko na mateko nywa bese chige kiro munko na muhede na nesio choka hodi kugura ado ale banasio forivi na kim lewu mudogo toso na mutumia sio toso ne bani ado ile petition yo bunga na ngedie ekenegero na ki accepto na geto ni kamite ya bunga ya transport by that time ya rogamero modo gutoma ina wakamanda na maina wakamanda na mugathe mutongori wa foruni ya mwendete muno ore no darifata na ruriri tondu ni wende wajitire na mbere yake ngimura nie maina wakamanda direnda matani boy mazokio wira ngimara ndo agitumike mudo koroni mudhomu dageta ni boy ti mudhomu mudo dalibiro gyagiruta mudo mwanga kumuhe achokio bila para no diregerekaga tondu me gutweka haye biroba tondu we uhoro wa para no kama mani ma Nigeria tene ko dehera daga di America ngone na America ngotire matelefa ngotire matani boy ngakiri gwatirere ona ni America odana di kupata kudeheru dana di no dugiga na ni America na western countries na Africa todo marodi masio maruta bera America mano ngano mamare ko Kenya aya no do mahidari ne toigwa mama thina mari mukoro namo thini wa ruhonge ruru rwa ukui no riri ona tugithikagiriria mathina macio na tukimũiguagira tha mitino ire koretwo gikeka ica ikuhi bwana mbugua gutire mutino urekeka na ndegwa kirori ni kia gwetu na ngetikania nawe muno tondu mwina mahitia na muratwarithia ngetikania nawe muno makiria tondu ndereba ciaku ni iratwarithia uru kirori kirahituka uria gitagiriire thibidi ira gitagiriire na mathaa maria gitagiriire uko gifara atiriri bwana kama yes ugera kuni na thina ne kumenya kuma haria bara nginyo wanyita thini wa Kenya ri ona nyamweno mu president ya ratu hele idina tukeneta muno makiria nyamuriko NTSA ruhongeru ndirame tanya mutodo NTSA ra hana atare nyamo ya githaka ndoro wauga nyamo ni macire ni makoka ndamathia ndeke juge ona ni orugo kira ndamathia acio marari oru kira ndamathia ndeke juge atiriri undu wa mbere kuga ati matelefoni maratwara ngari urukana mena mitugo miuru thini wa barabara ri ni twagire kumenya atiriri umuniki kiratuma guthi uguo tondu riri ciwari nama thini wa East Africa kuria gulindete na mitugo na barabara ni Kenya na goko gwito na taru ica ikuo gukwetia andu magana ndithemba iki ndegure president yuga ni 250 not 250 ni 340 ndithemba iki na ndeke gwire kiria kiuru ni management ya transport
na kuma management ya transport ni twajiririe ndereba ucio ndereba uyu arutaga wira ate arutithagio wira ate ni ararĩhwo wega tondu na kukinengera mundu mugutu oria thie barabara arecirie horo wa ndaka tondu ari araria na ndangikorwo we mwenyewe ndeyũĩ ndangĩkũmenya angĩkorwo we mwenyewe ndeyũĩ angĩkorwo employer ndarenda mũndũ ũyũ emenye tarĩu kama ũngĩthiĩ barabara ĩno ya gũthiĩ Mombatha nyambĩre na kambuni gwĩtwo Motirex ndereba aratwarithia ngari ona free wheeling ndaratwarithia ngari ona free wheeling ati nĩguo endie maguta Kenya rĩu gũtirĩ andũ maguta matiendagio no aratwarithia ngari ĩkinyĩre mwene tondũ nĩemirwo maguta ma kũigana tarĩu ndereba icio igua ngĩgweta cia Motirex ũngĩmona mathiaga magĩthuaga tondu cia kera gĩkĩ nĩ kĩaimbire tondu matithia makĩhutĩtie maguta na kĩarenge kĩnene tondu akinya na ikinya rĩothe ngari yothe ikinya na areka ũguo nĩguo ngari ĩyo mũkinyĩre ikinyire mwene nĩ tũrabatara kũmenya atĩrĩrĩ ndereba ararutithio wĩra ũhana atĩa nĩ tũrabatara gũikara thĩ na ministry ya Labour arĩa kwanja oru mũno na matendaga kũmenya ona wĩra ũrĩa mandĩkĩirwo matiũĩ tũmenye atĩrĩrĩ ndereba ũyũ rĩ agĩrĩire kũrĩhwo mũcara ũigana atĩa atũregiurĩtie ongo nĩ ndereba agĩthiĩ kwandĩkwo wĩra ongo wa kanta nĩyo yandĩkwo mũgeni agĩrĩire kũheo mũcara wa 30,000 nĩyo yandĩkwo rori ya magũrũ 6 40,000 nĩyo yandĩkwo wĩra rori ya magũrũ 10 na 50,000 turera tondu oguna kabu mabũrũri mana mangĩ nĩguo mararĩhwo ongo nĩ allowance tũmenye ikorwo cia standard mũndũ ũyũ ambe atuo mũndũ nĩguo nake atue mũndũ nawe agũtue mũndũ nĩ ũraria ukoneka wena ruo rũingĩ mũno Bwana Mbogua ũgĩtetera matereba no nĩ ndĩrenda ũtetere ona arĩa angĩ mahũthĩra barabara iria ngari ihĩtũkagĩra ngiuga ũguo rĩ tondũ barabara kwĩ rori gwĩ personal kwĩ nduthi kwĩ Nissan kwĩ matatũ no ndĩrenda harĩa na nĩ ndĩrenda wĩtĩkĩre ona kiuga ũhoro wa mĩcara na kĩthiothe atĩ ndereba cia rori imwe itikoragwo na mũtugo mwega barabara ndio ndio ũhoro wa mũtugo ũkĩngiuga ũhoro wa mũndũ kũbangwo rĩ nĩguo agĩe na discipline wanyita tondu tarũwe kama ure nyorokire wĩra na tondu nĩ njũĩ nĩ ũrarĩhwo na nĩ ũraruta wĩra mũbango mwega tarĩu ũkũruta wĩra kinya thaa 4 umĩre kahurũke tondu nawe nĩ ũkĩrire tene ũthiĩ ũkome rũciũ ũkahota gũkĩra thaa iria ũkĩraga thaa 10 amsure nĩ tio thaa iria ũkĩraga no tondu mũkwandĩki nĩ aragũconsider rĩ igĩkinya thaa 4 wĩ mũgarũtha ũthiĩ wĩbange mwĩrĩ waku ũcokerie toro ũrĩa ũrire thaa 10 ndereba ũyũ rĩ nĩ waigua kinya na ebiki ndiba no nĩ gũkorwo ndereba igĩrĩ ebiki na arũgama rabarĩ arerwo kesho asubuhi ũkorwo Mombatha mũrigore Mombatha nĩ tũgũtunywo mwene mũtoka mwamwĩra koiga atĩa ucio na ndaru ndenda kũmenya tondu ndo wa mbere we ona woka na toro hurithie ngari yake we ona wahurwo waringithania ngari ukue hake ngitina tigire ndereba ta 10 cietereire wira ngari ĩno nĩ kũrĩhwo na insurance kwoguo rĩ wenda na hathara na tutebanga ũguo tunyite tuhe ma union tarĩu niĩ heo hinya nĩguo no matereba makorwo mena hinya atĩ ũndũ mani reportera mũndũ anjĩra ũrĩa marekwo na hinya ndĩna kũrĩa ndĩrathiĩ ministry ya transport ngoiga hana haratĩrathiĩ wega tarĩu okorwo nĩ NTSA tarĩu ĩyo kuma rĩrĩa yombirwo rũhonge rũu rwa NTSA rĩ niĩ na niĩ ndũgamĩrĩire matereba makĩria ma hakuhĩ tereba na matanimbo arĩa meona makanika tagiri 200 rĩ niĩ menja ndarĩacemania nani kũnjũria tũrutaga wĩra atĩa ndarenda gũkuona ona ndamũhũra thimũ ndoyaga nĩ tũretĩtwo nĩ minister na PS mweri 3 no ndo wa oigo kangagĩrĩria njĩtĩte haha ngwĩcia he mũndũ waiguire na tũgĩtwo mweri 3 nĩndetĩtwo ngĩmũria menja nĩ ũrĩ namba yakwa na niĩ nĩnjũĩ nĩ arĩ tondũ twakoragwo na TLB na TLB rũhonge rwa TLB rwa rũru mũno ngĩmũria nĩ ũrĩ namba yakwa bwana menja akĩnjĩra ca ngĩmwĩra menja ndinetĩkania nawe ndũrĩ namba tondũ ngũhũragĩra thimũ nduoyaga no tondũ nĩwe ndĩramũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra ũrĩa andũ ake maragia andũ barabara-inĩ ndangĩoya na ndonire ngone mũndũ ta ngone ta CSK makĩmũthikĩrĩria mũno na ngĩmwĩra menja andũ aku nĩ very corrupt ndamwĩra on his face andũ aku nĩ very corrupt na metagia kwanja mbia nyingĩ mũno menja arũgamire na igũrũ gũkana kinya ndamuonia mbica makĩhũrwo nĩ raia barabara anjĩra atĩ nĩ metaga atĩ anga
social media Photoshop ni gwegire le uri president ni kile kama ni kuhedia NTSA kwa farafara no still no anafatara kurumira NTSA todo wera NTSA ndokiruta katodo nepotism wera NTSA ni todo no dirakiro ndadi ya juwe NTSA na nikuwino tarutikaga todo adwasi yo the family mwe nebe yokane garwa do we dollar ya kwa na ni dollar ya aya na nekio ona kwa kirutabira they don't care to guti kurumanga to waru NTSA ni ya family yes ni ya family now etero ukinya etwerio ngo andwara mandike to kwa na te ona ngo mana tiro merwa te maka do ka police makala gure kutemero le ruta atere NTSA to kiruto tare na buwa ya yes bwana Buguhani ni NTSA ni National Transport and Safety Authority na yogero family have bene ya so kero ka family ya te ni family ile kuino eko na kuira 80% to dunia dinoka hako hoteka ni ya juwe to ni ndo amwe ni ndo amwe ya mudiri momwe ni amwe to ti mudiri momwe ogwo to do we wakire he munene ore ya tunku atano ore ogere ya ku atano ore we do no wakeneyo ore yari do no kimahidira nugo na kara hidira ya amwe farale no koragwe mwe NTSA na police NTSA na diga ona kama police maita iko mwe diga ni azikagireria adwa ni odu marari odu to do mondo mtu abere umenye ongirugamyo na rori dole higo girugamyo waga mahetia na nikyo na ngaya mutaidie mo to muna daidie muno wega campaign ya Kenya la president adosio mehere farafara muna ndekeju media houses na muna utira muna muno nenyo mu diteta wero osio todo ndekeju utira media taranya jeta dagio na adosio mo ona kegura kama wo modelo gutire dere fo aro diro aruga magionense ya karugama ona ore ora gire adukira ne kororaga todo na ru nige magotengeria ari age nige me para mamona na ona todo ado ne nikogoria ne nyamu mo ona rangi wa green duda na yokora re murona nyo atengere tio mo no nyo de kora murona todo ado ndige dona ado tasio todo akonyita thina ni modo cia konyita gari de higo ga mahetia modigari dire gatio na mahako hado hamudo ore na rori akoraga nerete atere ndo darakio rate akoraga na kama no na mucho ne ko arona gune kutorite morite mataba mano matiruga matiraga magranti aldi no ruwe akire mutino todo modo akurugamia ni language yake ni kumagiri dano ikomi to edi devaro ya gruta ko bia taisio na go waga bia go twara igoti dagoka kiria dagoka igoti matiukaga leo ukona ni adu ni gedo maona matire no menyo wa farafara turabe taru ona ndio nakora mehithete taru ore hithete nyakine radio ne nyoka gucia muraiguire ehithire ngamara ngari nyakine na tikuga tene wega tutigwada mundu akue no le ure niguo kwa gethire no le ure ona ongo traffic ni mundu we no menyo mundu trained mundu randi karugama traffic ndagirugama handu hena kona ndagirugama handu arehitha uri oku no cia mundu wa traffic agakurugamia todo ni mundu mutureine riu andu amarutirwo na kura marutirwo na no ndo ogwo iga marahire mundu akarehe murwanyi na oronga akarehe katini yake na nikyo mararutaga wira matare kumaka atondo ni kodo ngimo report ndo ni kodo ngimo report riu kwa ogwo ri muhuru wa Kenyatta ararutirira mwaga muna ni guthikireria ithu andu aya me on the ground na njuge ni wega CS Macharia ni aracokirio wira na ni aracokire wira na ni wega tondu Uhuru ni aronire ni agereire gukorwo wira ini kogwo ni he wira arutite ona TSC ate o the oru tondu taru ugo karikire taru sere basira mathondekete na ya mufango wa training ya gotho madera pale ni mufango mwega muno ongirumirerwo ongo ne driving license no mara arutari ne driving license njega muno tondu ni raiga mahetia ni raiga record cia kuwe ya wathi tu wa huro fine kaiga kogwo he handu ka toro computer ine wona kana bena ndwagire gutwarithia ngari na weherio parapara uri agwikare ni gucarie mundu wa NTSA okekare haha era ndimuria ciurigire ithatu na wamwe no nani ujite tukoro twe nake abe okeika tugoka wika mucokeru moka murei weri nigetha ndigakonekane ta ndirarera mbara mundu ragwa kama umaterefo makoragwo na thina tondu marutaga wira under maximum pressure tondu amu mumwandike tida akimuhurira thimo kimuragia murigo ni ukinyire mwiha nikimureka hau wagwa ni kuri urari ukira utwarithie ngari thina mwingi mugeragira
haya ugena kegwa atiriri nakinyete hando materfa mataburu wataruti wira afata marakuria economy ya bururi muthuri ucio ni acira yagio muno baba tego Benjamin no wakwira uguo andũ marari horo wa mamuno ona TV muri ihuragwo ngari icio cikiretwo gadget mijikiretwo gadget ati ukirugama uguo tau no korona hana muno rogo office-inĩ yakwa ni turi na PCT na turi na kliniki ya guthima materfa pressure na maundu ta Kenya na sukari no mundu ucio akirugama uguo ona okiarorwo ni oretio ni kiureka murorongo igweno governor thina TNTSA thina ni dereva na mwene baadhi drivers should not be overworked na sio gari twaragwa service ucio koja na muthuri waria uhoro mudika muthuri kana mutumia danoga no o guri yari be todo ndu kama ndira kora na atiriri dereva ne hayo hinya todo rogo boiga agikinya ogwo ne ritwathia kaboga akinya kera mwandiki ngari ino yako ari na ngigogo hena kama hena ndu maradereva akinyira no nyumo mojaga kiria radio yanyu agikara akinya ndu atatu ndi hara njira hara tarubo na igire bere steering ile ne kwiroka yarokire haya aje go kinya ngari breki ile dede breki agije ko ora honi adu mehere dede honi ngari ono ndo kama ndu machu mo matatu ndemo o hamwe acha etorete ezo kuno ndira thodeko na todo wandere pa kwa githio hinyari ona ngari ezo kunera kinyongo ne akinya Mombasa ya dia kuri andiketu akega ngari ino yakwa boss tijega nirenda gwikona kwanza enda port chukua hiyo container uje ulete gari thodeko agikinya port yakwa murigono wa escort na otiate mwandiki namde ko todo niyo murigo ya gari rathi gukua we niyo no be watu mwe kana yubokere ure gari thodeka gari yakwa murigono wa escort ile doge mechokia murigo escort kile kwa workshop ode une wachoka na gari yo etari njega no kuro telefone mwe hinya ni akugani digotwarithia gari ino ethuku tijega no ni waiga oguo akwiro no osimeni metagwo towa yeye inje telefone hara ngeti ne kuja igwa rari enda kazi ndona ruo rorewa oraria na ruo no mundu wenda kumenya niri mugatiga kuhinga gabara na rori ici ona totire twahinga na igo turenda kuhinga bara totire twahinga ithuĩ ni ndo rwa igwejetetie mugomo wa kuhinga bara ne ndera pale gikathi kaigecana na polisi ni mugomo kere bara da dete ya kuhinga na tukorera union igo twahinga kinya boda no riu ne higo turenda kuhinga ucio riga tutire turahinga ne higo turenda kuhinga toposi thirikari ade atwadeki KTA metekire ku negotiate na ithuĩ tugie na maundu standard mishana standard urutumira bitora giuretwo na tuiguithanerie wira wa union tarureke ngure Kenya tuna makambuni nene magana mana matwende kambuni cio ciothe ingĩingĩra union kama uri no hote ngũingĩra gũthio kambuni ku negotiate ni wĩra mũritũ mũno ndũngĩhota rĩu nĩ tũrenda rĩrĩ KTA ĩtĩkĩre kwaranĩria na union ĩno tono kiama kia adekani tumera ne atiriri dereva jagire kurwa mishara iganona dereva gire ko kilomita tirigi twedikana na arawa ziganona leo wira wa union korone kolora nekabuni ne kutara comply legi shurigire tugitiriha mudoga NTSA tijoru materefani yo oru ogajira kama utura hagire athuri tacio muduraria uria kuri na alino shaba norume ogenake akauga ate matereva ma Kenya ne makorogo mahinyiririo muno andu acio ona makiria mariaga tari marugamite tari etagwo thia yani arari henya athie tondu wathimu iria ahuriirwo ugicokia icio wa muthia uhoro wa SGR ne muguthite muno wira-ini wanyu ucio oiga NTSA ti odure gũcia nĩ ũmwe wa family yo tondu rona kama ni uyi NTSA wewe na wewe ungetua kwaria hatiga wewe ungetua kwaria ni wewe NTSA uria mamwekete guti uguo ucio waiga NTSA ti orure ucio digitirageria todo na dimu ona dimu ari umwe handu makema mandu menokotano ra makwandikira riu koguo ni umwe hihi ura benefit na NTSA gukorwo magekate kiuria kiu kige kiuma kia leri ni murigite leri kama uri ni ratuika ati ni raringa transporters no ne ucio ti horo wa ma kama unge report ya Mombasa ri na marori mari okuo ri
gutura kwe mahip cia container cihoire kou ona rori ile kuwaga guturaga ile macia ma container mukogo marori mani na container ni hori mopoti ya Mombasa kumo mugirio woka kukeria fururi woka gukueshi marori matata gukua na leo ninge gwiri atiriri koro ni ne derori karo watho ndo jetekreti ngena rori tondu ngigero ndatwika transporter komenda tuka employer ko dia reji bogo twika kwariria mwandikani tona nida gena kire ndage koro kile mwandikani dikire ndiage twika mwanda employer do getetera ndigihota kumatetera mugi yoshora kuwa container igana na igere ile here mweri na nijo nyoko programu wega after everyone wa kale container igana na igere ugo tureri ruori container jo nugo kuona cia kuigwo turabatara marori maita matatu mama na iria twena tukana matano niguo uye kinyogwo cieherio container zo cieherio ile ngiro kasana gwa kuigwo riu kuoguo ri ndone handu rato affect in fact ona ngira mundu ena rori acarie bia agure rori ngine agura no imwe agure ithano tondu ni wira wekate ndio twakaga era muferethi wa kwabatia pipe ya kwa kuhura maguta kinya Nairobi na Eldoret tiri tuigite tanka ni ciathira barabara no mozo ndongeje barabara na Mombasa dakika ithano waga usemania na tanka ni iyo kuona gutido nemwe ile barabara niguo thagi muno bona bogu wagu hedage kemwe ya kuga uhoro no kiwaga uhoro ri mundu gitomuregi ajira ndereba nyingi ni ciwekaine na gwikira ngari free nigetha a save maguta nigetha agikinya kuria ino agekame mutungi umwe akione magana matano murege ndaguthaitha ndakwira na witikire na ujigwe ndereba ici twaraga ngari free ikinyie rori kwe mwene no ti aruta maguta odo wa mbere thiku ici marori mekiretwo gadget ati maguta kuruta makiria mone amacinagwo ne engine cha ugikinya kura chati arutwo ni raga hane he maguta mahuthekire lita 20 nikio ura marekaga koguo riria murege wona ndereba agatwara ngari free wheeling aratwara ngitaithia mumwandikitwo na imirwo maguta odoroge giuga riu ngerikia tono wanja ni kurikia ndirarekia ni ati no nyende NTSA eko overhaul na joke juri twina thina kama ungienda kugweta matafa marari thina muno kuria na njira ngumu kwa ndage kemwe kuria Kitale maria mathia rodwa ni marakua muno ni mararathwo muno ni mikora koguo no njuri thirikari ya barabara ya Rwanda ya Kitale rodwa na ona ciondereba cia Kitale cietekire gukorwo kinyitana na muomosa cio da buruka wa merigo Kitale to no coordinator bitu ko na no Kitale no kotara wabici tugie na wabici niguo tuhote kunyitana na county government yo tuhote kwa radio ya barabara yo gia kwa wega na uhoro wa security yao gerekereria ni gwendera matereba makwa mwaka mweru mwega mwaka ru utari wa kuraga andu na barabara metekire gutwarithia ngari ona magere kipezaga mathena macio metekire tu gutwarithia ngari na njira njega ona mario na ng'aragu ona matekuheo gitio o tugicaragia itio ciao na ndigikera keriga ndo ne kugeithia mutumia wakwa akiona ni njukira kihingada gyakwa haha na ndakira no kunjetikiria gode nakio tondu ni kiende tamawira mamani muno na ngigeithia maitu ohoro hariari na ciana ciakwa icio ingi ciothe na andu aitu muira ciothe na mageithia na andu anderi Kikuyu skureni beta sabezi na magie na mwaka mweru mwega. Asante sana. Thank you very much. Node gweta rege dina igwa danyo toka node ukona ni dina igwa daiganira ni mathaa rege muno ucio etagwo Nicholas Bogwan niwe Secretary General wa kiama gigwitwo Kenya Long Distance Truck Drivers and Allied Workers Union ni alia na nitwaigwa agwata maundu mage nigwa ngora yakwa ya heheja ka ithaa riri ria thaigire mundu guteiva Jerry ni mutarani wa mirire miega na aroka gututhomithia uhoro wigie mirimo yana guku muri thini no mbere yo maina wake na ndagwa kiwanja turigiriria ciamere na kuna titago kukuma guo itagwo kama wake